Gikundi giki kia aikari a Maraja mwena wa Maragwa maihuirwo ni kigiriko. Makiria ma family 90 mararara matoe uria gugakia tondu ni marerwo mathame mugunda-ini uyu. Marauga maikarite mugunda-ini uyu kwa makiria ma miaka 40 na uturo wao wothe gutire kundu kungi moi. Na ni ithu twakite guku kinyona aciari aitu magakwa magatutiga guku tuburi twi haha makwite magathikwo guku miti ino minene uguo na miako ino yu guku ni ithu twakite na tutie twoka ona muthenya umwe tukirima ni tandi ndacemania no cio wandikitwo hau saci-ini. Kiria manyitirire gia kuonania ati nio ene mugunda uyu no maratathi na rithiti itiganite no aria maramahamurithia na marenda kuiriga mugunda uyu mari na taito. Undu uria uramakuukiire riria mathire gwika search ya mugunda uyu magikora kuri na andu angi mandikithitio ta ene na makaheo taito. Bikodi waheagirwo mugunda-ini ucio uri riu ri tugicoka riu guikaranga tuikarange tondu taito tweritwo turihagire tukarihira keno ri nigetha keno magathi makagira kwa radi riu moka ri wathie kuria niguo twathire tugikora migunda ti itu. Riu thie ni tuiguite twina kieha na tumakite muno ni kuona migunda ino itu igwatirwo ni andu angi na makanengerwo taito ciayo. Gutire wabici matathiite makigeria kugitira mugunda uyu no kuringana na cieko cia ica ikuhi marauga matirona ta kuri na uteithio mari naguo. Riu ni turemetwo ni ura tungika undu ungi tondu tugeretie guthi gwa kanju tukaga ihinda-ini riri mundu uria wina kuria nja uria na taito ena hinya mwingi muno kuri nie tondu we niwe wina taito nigetha tumenyerwo ongumania acio mokire gutungumaniria migunda twaheirwo miaka ya 67 yongumanitio ni au na ni ithu twakite guku kinyona aciari aitu magakwa magatutiga guku. Riu mwihoko wao uri wabici-ini ya migunda iria marehoka ni kurumirira mitaratara iria yagiriire niguo macokerio mugunda wao na maheo taito niguo matigaikarage na hahu. Tariu ria twirigite ku maturite thutha wa mieri 6 tucokeria migunda itu matire hindi yo matuhete mieri 6 niguo andu aria maroka gutwira ati migunda ni yao ni marenda kuiriga. Mugunda uyu ni wa makiria ma eka 1000 na ukoretwo uri mucii kuri makiria ma family 90. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.